Good, thank you. Turathi na mbere na uteti wa Rift Valley twina mheshimiwa Joseph Kiuna ari mubunge wa itura ria kuria Njoro. Ni wagithio muno ni mundu gwitwo Wanango. Simon Wanyoike Wanango. Auga ciuna gwo rukomo kimenyia menye. Ndamugeithia. Akoria twarugirwo nu mweshi Kiuna ngwendeire kwaria shararuko. Asante. Cio ni mundu gwitwo Wanango. He mundu gwitwo Mwangi wa Hirare kuma Kihingo na Kayore. Ajira ngugeithia muno mheshimiwa Mwangi wa Hirare akoragwo kuria kwa ngari cia forward na ni wakuma Njoro. Ndamuona. Jo mondi ya thina witu Gikuyu ni kwaga kunyitana. Ni mweciririe uria tukoragwo naguo Gikuyu gukorwo kiri selfish. Andu aria maragia Gikuyu gukorwo meyendete muno. Ndikana ni cio itumiria ungiuga tondu mundu gwitwo Mathenge nake guko gwa 2248 arauga Gikuyu magaga kunyitana na kwaria na mugambo umwe ni tondu wa gukoroka. Yabala. Nima. No kirengeda kuga ni ati ona korwo twendete mbeca. Riu ni hakinyite ihinda mundu amenye iriyo neteo. Ona korwo ni moiga ati horo wa gukoroka kwenda mbeca. Ni kuri mundu uriciria acitahike. Acitahike. Toni cire mugaruruka. Maundu ma mothe marathi na mbere bururi-ini ma guthiganaga kwendania ni undu wa kindu gigwitwo ndatu. Na indo ici murarwira mukoraganira angi marathi nginya ruri undu. Indo ici utie kindu gathi nakio kama gwa Kang'ethe ona muthikiriria kai tutangiendana o toria hindi ya wihuge awa manyitanite hamwe na matia kuri na muthini kana gitonga kweragwo mboco yagwa makagayana ukoroku twina guo ri ugutukinyia ku to niguo rendia ruriri koguo ari acio maria hau nino ndietikania nao no ndamera ni hinda ni ikinyite tukurane witu ni uriku na mwendia bururi he hinda ririkinya ni arikirwo mwatu. Ati mwendia bururi he hinda ririkinya kirwo mwatu. Mwendia bururi he hinda ririkinya kirwo mwatu. Tathathaurira kijana utaraji. Andu ni anogu. Andu ni anogu. Ni kwendagio ni ari angi. Mundu akiugaga ati ni andu ao arahangira. Ona maundu ma ungumania mundu arathia kaiya no araiya we na muka na ciana ciake no ti ruriri atinde kwa muno akoiga ruriri rwitu niruo ruronerwo niruo rurahurwo niruo rwaingatwo thirikari-ini. Ona ha ruriri no nginya twitikire mundu wothe uguthigana ruriri mundu wothe uguthigana ruriri ihinda ni rirakinya. No uri kugweta kiugo ruriri makiria maita 50 kuma riria ukire mheshimiwa Kiuna ni kuga wi mukabira. Ni ndajugire ndi Mugikuyu Karinga ndwanyita ndi Mugikuyu Karinga na ni njugire ni wa uhoro wa ruriri rwa Gikuyu ni undu ithakame-ini yakwa. Ni uri uru na Akenya yangi? Aca ndiko ndi na uru nao. No njambaga kwiragwo atiriro na Bible-ini wambe hunjie Jerusalemu utanathii Judea. Kenda kwata ithuĩ Gikuyu tunyitane tondu bururi uyu ni witu. Na tiga ni ithuĩ bururi undu gikoragwo uhano uri uhana. Wanyita koguo ni thuire acio ingi no ndingihota guthie kuiguithania nduriri iria ingi itambite kuiguithania ruriri. Kwa muhano riu muthamaki wa bururi erekeire tamu yake ya keri na ya mwisho acio macaguritwo ri ni mare maikara thi magetana kamucamanio tukaigua ni ka ruriri rwa Gikuyu magiciria uhoro wa 2022. Wina ndu urauga makirete ki no ukiugire atiriri ugire atiri muhesh ati muthuri ndagayagwo
muoyo That's it. no ugire oguo wagicoka kiria meitei-ini macemanie gwiciria horo wa gikuyu after uhuru niki hau ndorona ni ureka ate Tugie ndagaya u. Eho. oh Eho. No ni magirwo gukorwo makira andu after 2022 tondu nduriri iria ingi ciothe ni irathi cigacemania ri na cikaria uhoro wa 2022 ri inyue gikuyu ri mukirite ate gikuyu gigucemania niki na reke njuria kiria gikita mutangathi gikuyu gigucemania niki kwari uhoro wa 2022 na mari na candidate ogwetwo William Ruto uria mwerire ni mugacokeria guoko na ni mukariha thiri mogicemania kwaririria kingi na nyumba yanyu ino ri ugeka ate ukamitwarithia na mbere rwitagwo uteti kama wa kang'ethe na uteti ri kwiragwo gutiri permanent enemy or friend twi hamwe muno ni ukoretwo Kenya ne MOU cigana cianandikanirwo kuma rira wagimarire ni cigana uhoro ucio waku ati uhoro wa gucokia guoko hau no njende tuiguithanirie hindi o kwari 2017 na thiini wote ti miaka etano ni ihinda iraihu muno gukorwo gukite maundu maingi na nikio igwa ndamagweta gwekinya 2022 ruria rurakuywo muthiri tiro rwakorwo rugikuywo mungigakuya rungi 2022 ri muheci ri ni mukehokwo ringi ni ariangi mari thiini wa bururi wa Kenya tondu ehuragio na hayo ate ehuragio na hayo twi hamwe gutire kwiragwo atiriri ni kuri witemaga agitemera ithe acha twi hamwe riu hau ndakwira ri ati horo wa kwihokwo ri ni tuikare thi tuiguithanie atiriri wenda kunengera haha ri ni ukunjogokerera haha uteti nduri rucio acha ni riu turariria nawe no horo wa 2022 ati horo wa gucokia guoko ucio twambe turiganirwo kira turenda ni thayo na no nginya tu maintain thayo urari uguo Jambi agethithimukwo Jambi ni wakuma kuria Njoro andumira SMS wari uguo ni arethithimukwo akaigua ndaya iyura mai tondu urumwe wa President Uhuru na deputy wake William Ruto niguo utumite aciaria Jambi maikare na thayo na matekwihugura mekuria Njoro gucoka kuga ati uguo waiga ati ihuragia na hayo ri no njende njire Jambi ndakaigue ena wasiwasi tondu kiria kiho no nginya tuheane gitio no nginya tuheane gitio na ni njugire haria kiambiririni haria twari 2008 tutigacoka ho ringi kiria kina bata mundu aheo ri gitio hena mundu githe mundu ni mugunda wake uraigua wasiwasi wa Jambi no kiria njugire uhoro wati wa guticwo ati twagwika ati ni tugekwa ati hau mariganirwo kanyu muri hi atongoria aria mari kuo magirwo ni gwika atia warora mbere ya 2022 ni undu wa hau ugucokerwo maita meri ha gwikwo ati ni undu wa ati nie kire ngimehoya ni twagirwo kuigua macamanitie ateti a ruriri rwa Gikuyu magika atia makiaria urumwe wao iyo kire micemanio irero night meetings micemanio yo tuko yako giria na kuharagania 2022 aria ngitoro ni maramika ri no ramoria guthiaga ati watuika ati ni Gikuyu tuke ya cemania ni ukabira niki no ni mairu ona ukibanga
tondu arĩa angĩ nĩmebangĩte. Mheshimiwa nĩ hatire handũ mũtarĩ arĩa mwaragia rũrũ tũraria. Ũguo nĩ njũĩ. Ũguo 2022 andũ maikia kura kũringana na kũrĩa marĩ. Ũguo nĩ njũĩ. Andũ meke maũndũ kũringana na mathĩna ma kũrĩa marĩ. Ĩĩ no kwĩragwo ndwĩ na kaigũ ndwĩ na ũ Komũ. ndwĩ na komũ. Na gwakinya nĩ rũrĩrĩ ona ũrĩa wĩ kũrĩa Mount Elgon Gĩtuamba na ũrĩa wĩ Mpeketoni twakinya nĩ hau twaragia kĩ kĩrũmwe. Acoka kuga atĩ tũgĩthiĩ Uganda na mũgongo atĩ no nginya twaikara thĩ na 2022 hau no njende kũmũrũnga acio maroigaga atĩ kwĩna gĩkũyũ kĩa rũgũrũ na gĩa itherero na atĩ rũrĩa rũgakũo itherero tiruo rũkamũkĩrio rũgũrũ. Mathiĩ kahora mathiĩ kahora tondũ nĩ moĩ tikwenda kũnokwarĩria mũno no rĩa gĩita na ndumo tikwenda gũkĩria hau. Tigeria njaũ. We are running away from politics of betrayal. We promised, let us deliver. J Mogo. Andũ arĩa tathurire matũhingĩria maũndũ maya mana ma president. Tondũ nĩmo andũ makarora. Na angĩkorwo wĩ hau gĩtĩ-inĩ nĩ wathurirwo. Ciũria iria tũrĩkũragia woka kũrĩa macinani. Ona woka studio wakora Kamau wa Kang'ethe nĩ cia maũndũ marĩa mana ma mũthamaki. Tuko pamoja? Kabisa. Haya, Mheshimiwa Kiuna arari ũhoro wa Kamau tondũ atongoria aingĩ nĩ athigani Irongo wa high tech. Aingĩ arĩa maingĩrĩ inyuĩ moima nĩ maikirio haha. Ndikwenda kuga hau Kamau wa Kang'ethe nĩ mũĩ nĩ ndakĩte haha na ngiuga ũhoro wa gĩoko kĩa njogu. Na gĩoko kĩu kĩa njogu nĩ gĩekire ũrĩa gĩekire na rĩu rĩ arĩa gekĩrire nĩ mũramona nĩ wacio. Matingĩaria ũhoro wa rũrĩrĩ ũrũmwe wa rũrĩrĩ maratũra maumaga thutha o kũrĩa athiĩ o kũrĩa athiĩ. Kĩrĩa ndĩrenda kũria rĩ mararia ũhoro wa development o kũrĩa mathiĩ na ũrũmwe no makĩrĩkia rĩ mathiĩ kũhingũra project rĩ mararia cia 2022 na marauga matirĩ ũteti-inĩ. Kamatangĩikara ta mũthamaki Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ muona atatinda akĩrĩũnga bũrũri rĩu nĩ kũbanga maũndũ ma his four agenda atigire nĩ marĩka. Ndamathi ĩno nayo ĩho ya ungumania nayo atindĩkane nayo. Na kĩrĩa ingĩũria Kenya andũ a Kenya othe maũndũ maya ma ungumania metĩkĩre tũnyitane na mũthamaki tũmenine. Nĩguo. Ĩyo nĩyo kũnina bũrũri. Tũthiĩte tũrĩkĩtie mũndũ ũrauga we aragia rũrũ tũraria no ũrauga it's not fair tondũ rĩrĩ mũndũ angĩgũteithia atĩa rĩa kinya rĩaku rĩa kũmũteithia nawe ũre. Tarĩ mũndũ agũkuithia mũrigo no nawe wakinya nĩ hĩndĩ yaku ya gũkua mũrigo ũre. Mũthikĩrĩria yes. Kamau wa Kang'ethe mũndũ watũma haha. Kĩrĩa ndĩrenda kũria rĩ haha hena mũthamaki Uhuru wa Kenyatta gĩtue president nĩ aheirwo kura. Haha hena deputy wake nake nĩ aheirwo kura. Mũthuri ũyũ deputy rĩ nĩ athiĩ mĩaka 10. Thiĩ ndatungatĩire bũrũri. Nĩguo. Thiĩ ndatungatĩire bũrũri. Angĩkorwo nĩ athiĩte mĩaka 10 rĩ ona kĩrĩ ndagĩteithĩkĩte. Ũrauga atĩa? Hatirĩ thirĩ twĩ naguo. Akĩrĩ thirikari-inĩ mĩaka 10 na Uhuru nake mĩaka 10 no twĩ na thirĩ na ũngĩ. Nĩguo woiga? Thiĩ ndarĩ thirikari-inĩ mĩaka 10 ndateithĩkĩte andũ ake matiteithĩkĩte. Mheshimiwa ũguo nĩguo kuga? Ũguo nĩguo kũrĩ.
uguo niguo kuri na tutiracoka na ndoiga uhoro wa thiri na tungituka ni uhoro wa thiri ri ni mathiri maigana ni nyumba ya gikuo mwina mu ni maigana kuma hindi ya Kenyatta ya gutheka ni maigana ni ndingigucokeria ni matiri ho mutari mwari gucokeria akwa ni thiri ri tutikanjiririe no ore wa mbere wow Jaramogi oigire not yet Uhuru no Uhuru no Kenyatta without Kenyatta niguo oigire na ithe Kenyatta ndarekereirio na mayuka magithondeka thirikari ona tungituika hihi ni gwicokia guoko ri korwo akiri muoyo ri yetu tungikamba gwicokeria aya kiuria kia mwisho mheshimiwa Kiuna nike kiratuma andu aria mwagũire ni nyu murauga gutire na guoko kuracokio tondu ni tui kiria kiarire kiria kingi ni tui uga uhoro ngiuga uhoro ni kiria ingenda gucokuga ni ati ihinda riri ruriri handu ruri thiini wa bururi wa Kenya rekei tunyitane moko na tukiaria tukaria na ruthiomi rumwe na tukaiguithania no twaga kunyitana gwikinya hindi iyo murauga 2022 mwakorwo muhurunja ukite tamaiya theru mukoragia indi kuturorete na mutigakorwo mukikati koguo ni ihoya riakwa ni andu manyitane bururi wa ruri na andu a Njoro ndimere ati Kiuna ndari na uru no amwendete no kiria ngumera he thimu ya Gikuyu yugaga ndi kumena gwe ndika atia ndi kumena guo uriendwo yari iria ni ikaga atia era yari iria yaka atia yakua no Kiuna ti mukuo ari o muoyo Ngai amurathime thank you muno Njoro 1 thank you tawo mheshimiwa Joseph Kiuna no akuma kuria Njoro Nakuru County akatoshikinyia hau maitwa njiraga atiriri utamerithitie ndatigaga kuhanda kana ndaigaga murothi tita guku kumagwo ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe njira Gethinji ni araingira mena mundu gwitwo John Maina wa Young Lines makereriria uhoro wigie wonjoria na iganda no mbere ni tukwamba kuinirwo ni mwini witu na tumenyane nake makiria thina mbere na kwirorera Inooro TV.